Maituka omwone muhiki uria uigwaga wirangi futo siana sikingato githini muhiki mutaka githini muhiki Twakamaniriye kirafu akindora tanyamu yathi ngigwa mutegoini hakiri kiura ngaria wira nayo ndamitigite igikwo service ngiuga ngunde kamwe wathiaga ku mwana wakwa ndathiaga Nyeri kugira bosi yakwa wiraini niario ikiingia omgitikanagia nake okorwo tigitito ningoma wa mutumite opyanyarie. Excuse me dear, rekengire ngari ndonirio wendo utari murugurie mami wito titima syagwatio ngimwira ninginuka ngimuhoya ditika fatukonana njira tutie gwake njira ikora igyaga imekwinariwa anake athikuisi murahenyo na kiero nani uimbo wakengiria maheni ni moru maria twekire nindioe wahanaga takaroro wahanaga atumitwa ni ngoma okyanyarire njoyarika njoya nguo syakwa gitingarini nangihura mwaki tagana ikiura fara ikihura gitingita ndurume ngirutu haungitwarwo foitina tifetare ngititangwe gotini gutwaritia ngari ndi muriu ngityo marua ngyoho na ngifuto muhiki uyu wami